Wathani wa ministry no kuma kuri minister wa wiganania na unduire Aisha Jumwa kuria augite ati honge itiganite cia kuheana motungata kuri muingi ta Huduma Center na thukuru cia thirikari ni ikwambatirio ikiro niguo gutungatira muingi na njira igwete. Mase wadia ni waratuhingurira mohoro maito na ripoti ino. Minister mweru wotungata kuri muingi Moses Kuria thutha wa kwamukira ministry no kuma kuri minister wa wiganania na unduire Aisha Jumwa erite aruti a wira wa bicini no ati matige gutweka murigo kuri a Kenya amwe gutigirira ni matungatira muingi uri ora maribe igoti na njira igwete. Each of us have got 55 people behind us, and we have a choice to ask ourselves as public servants. Are we a blessing or a pain to these 55 million? And I take something like, for example, our recurrent expenditure in this country is somewhere in the region of 52% of our tax collections. That 52% is consumed by the 900,000 at the expense of the 54 million. So that's a choice we have to make, because we are a burden to the people of this country. Aisha Jumwa uri uratungata ministry-ini ya wiganania na unduire agitariria maundu mare ministry ya utungata kuri muingi irabotete gukinyaniria rungu rwa wathani wake ugite tabarira itiganite ta cia kube umenyeru wa wira kuri aruto wa bicini cia thirikari ni undu agitira amubau kabere itieyukitio. As per the presidential directive of increasing numbers of the interns from 4,000 to 20,000. So the department has also developed a draft internship and volunteer policy and guidelines for the public service. I forwarded this policy. It is now at the cabinet office, and Waziri, you may want to follow up. Akibiana kioneki giake Kuria ogete aruti a wira ministry-ini no ni mwebokago kaingi wa bicini cia muingi niguo gutungata akiuga ebotorete gutigirira ati aribi a magoti ni mona bata wa mbeca ciao kumana no tungata uria maribiago. Being in public service is a very big privilege and honor that needs to be reciprocated by people who are enjoying that privilege and deliver more than a job to people who are paying taxes. 52% of taxes that are consumed by these 900,000 people. We really, truly owe the people of this country much more. Kuria ogete bongeta cia Huduma Center thukuru ya thirikari na rubonge rwa andu ethi NYS no gatagataini ka bonge iria ikwambatirio ikiro rungu rwa wathani wake itanya-ini ria kugacirithia motungata. What we want to do, I want to have a discussion with the Postal Corporation of Kenya, and we have got around 893 post offices. What we are going to do is ensure that everywhere there's a post office, it's also a Huduma Center, because clearly Kenyans have shown that they have got faith and confidence in Huduma Centers. Ona gukiri ugo minister uyu ni abete mukana maobitha ma thirikari ari magondereire wira-ini wao akiuga ari bunguriga wobicini ciothe gutigirira wira ni uraruto na to wabicini nene Nairobi amune nginya thirikari-ini cia matura. Also new State Department. Akiyukia ministry ya utungata kuri muingi Minister Moses Kuria ogete ati mworoto ni gutigirira ati aruti wira ni matungatira a Kenya tauria kubatie. Geribotera Inoro TV kuma Harambe House County ya Nairobi jitago Masi wadia wa Murithi. Ene migunda aria mareganite na waki wa demu ya Darugo gicigo-ini kia ubunge gia Gatundu ya Rugongo County ya Kiambu maugite gutire hende maretikiria thirikari kwigwatira migunda yao. Mendekithitie demu ino yakwo gicigo-ini kingi kuona demu ya Karemino iri kilomita nini tu kuma haria demu ya Darugo yendekithitio gwakwo. Maugite ni metereire mucemanio na President Ruto niguo gutwithania ngarari iria iri kuo hamwe no ria mekugunika no toga wa mai uria uri gicigo-ini giki kia ubunge. Mwangi wa Maina ari na ripoti ino makiria. Ruini rwa Githofokoni ni kwa ikaria matura magathaite mwe mutogate ikaju kuna watathi maracemanitie kwariria waki wa demu ya Darugo iretanyitwa gwako gicigo-ini giki kia ubunge kia Gatundu ya Rugongo kaunti-ini ya Kiambu.
na mugambo umwe makiria ya ene migunda 450 makinyiririe gutire hindi maritikiria waki wa demu iyo kilomita nini kuma haria demu ya Karimenu yakitwo. Tutire hindi tugwetikira ati nyongo yarukiria andu a Karimenu tukiuga tutikurikia yo so ona president yoka turende kwaranĩria nake ogwo igire uka twaranirie ogwo oka no tukwaraniria na riu no ithwe tutire hindi tugetikira guku twakirwo demu ingi ya Karimenu ne iganite ati andu a Karimenu ona umuthi uyu matire marihwo mbeca marorete guthamio ni mai na eldino yoka ni meguthama ni tuwi demu ni uteithio bururi-ini na ni utonga no riu thio twina utonga wa demu imwe. Aikari marauga mathiete na mbere na kuhinyiririo ni thirikari na waki wa demu ya gukuhe na haria demu ya Karimenu yakitwo ni ugwati na matiharire gutiganiria migunda yao iria mahoshetie uturo wao wothe. Joe guku ni igire kuri na rwa Karimenu na kuri na rwa Darugo na tutingigetekera ati riu ninge twakirwo ingi rwa Darugo tungigeka atia ona no tugikuire gutweka andu a Gatundu North gutire kundu mari na riu tu constituency no ndita guthira yendagwo guthira na mai mangihigerio hakuhi demu ni kaiyura na ni kanyitana na demu ya Karimenu Karimenu no hakuhi na nigeka hathara nene muno. Thengia wa utonga wa mai uria urigicĩirie gicigo giki kia ubunge matigana kunyotorwo ni mai maya maria manyuagwo kaunti-ini ya Nairobi na matura maria marigicĩirie. Aikari marenda uiganania hamwe na gukinyirio mibango ya uthii wa na mbere matura-ini mao. Na ni turarwa tukona ona mai mangethu makiuma ngethu ona bara ndungiona gwa kugira kuringana na uria kuhana na twagirwo gukorwo turi na utonga munene muno iguru ria maima ria maragera kuria ngethu kuracoka kurarutwo mai ma Karimenu. Ene migunda makindirite uregani na demu ya Darugo makiendekithia yakwo matura-ini mangi makiuga mubango wa kuria demu ino yari yakwo ni wathogirwo. Ni mathie magake matura-ini mangi guku tokuo ona mutito no mathie make cenjie matware Gatundu South gwe Kagombe na Kagombe ni arenda damu toigwe na bata muno wa damu ne cenjio thi Gatundu South kuringana Kagombe ndari damu ethiete na turaigua agicangiria muno horo wa damu ya Darugo. Riu ene migunda aria mathitangite thirikari igoti-ini ria Thika maugite metereire mucemanio uria President Ruto aramereire hindi ya icera riake niguo gutwithania ngarari iria iri kuo. Mehandite itua riao ni kuregana na waki uyu ta uria mamenyithirie President hindi ya icera riake ria ica ikuhi gicigo-ini giki kia ubunge. Nitafute mahali ingine maji na hii ya Darugo hapana, lakini nitakuja tuongee, muniambie shida iko wapi ndio nitatue na tumwire wega twi haha tondu tungienda ukekire mucemanio haha gucira gwitu ni kumwira o uguo turoiga ati tutikwenda demu na demu iria gwakwo yakwona ni tuwi president nderagwo ati demu ino yakagwo komo. Waki wa demu ya Darugo bangirwo kuhuthira makiri ya ciringi bilioni 23. Girifotera Inooro TV ritwa riakwa ni Mwangi wa Maina. Twegere utetini kuria mubunge wa Kiharu Ndindi Nyoro uria nowe muikariri giti wa kamiti ya budget bunge-ini ya bururi arauga thirikari iraruta wira muthenya no tuku niguo gukiria utonga wa bururi hamwe na atongoria angi kuma mwena wa Kenya Kwanza ni mokirire mwaho wa mung'ethaniro makiuga maundu ma githurano kia mwaka muhituku ni mahituke ni mahinda. Karo Kinyugo Mwaura na riboti ino. Marĩ kanitha-inĩ ũmwe mwena wa mbere ya rũgongo, gĩkundi gĩa atongoria kuma mwaho wa Kenya Kwanza nĩ meranĩire wĩrutanĩria wa thirikari harĩ gũkinyanĩria ciĩranĩro ciayo kũrĩ mũingĩ. Mũmbunge wa Kiharu ũrĩa nowe mũikarĩri gĩtĩ kamĩtĩ-inĩ ya bajeti thĩinĩ wa bunge ya bũrũri augĩte kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe rĩu thirikari ĩkoretwo ĩkĩhuhĩrĩria ũtonga wayo nĩguo warahũke, agĩcokera o rĩngĩ ũrĩa makorire makũmbĩ matarĩ kĩndũ Kenya Kwanza ikioya utongoria. Najua matarajio ni mengi, lakini ni vizuri tunaangalia tunatoka wapi, na ni jukumu yetu kama viongozi kueleza Wakenya tulikuwa wapi, tuko wapi na tunaenda wapi. Mimi najua in the last 1 year we have done a lot of heavy lifting of the economy, trying to put our economy in order, trying to pay our debts even beyond the redemption time.
and trying to stabilize our inflation. Dede akiuga tigane makinya maria matacukitio utonga wa bururi ungiri hatikaini. Kama sio uongozi bora wa rais wetu kwenye Kenya ilikuwa ingeendelea na hiyo mwenendo, Kenya ingekuwa uchumi imesabaratika. Sisi tunajua hivi karibuni hii serikali itakuwa sawa. Tunajua maisha ni ngumu, lakini tunajua mkifanya ukarabati, unajua hii gari ilikuwa imeachwa garage. Ama namna gani? Hii gari ilikuwa imeachwa garage. Sasa kitambo ipigapigwa pano mbiti, kitambo ipakwe rangi, kitambo ifanywe nini? Si ni lazima tumie kidogo. Kwa hivyo sisi tunawaambia mkiwa pale juu ndio tuweze kufanya vizuri. Atongoria aya ni mokireire mung'ethaniro makiuga maundu ma githurano kia mwaka muhituku ni mahituke ni mahinda na riu ni ihinda ria kurutira muingi wira. Nikiwa pale bungeni nimeweka mswada wa election act amendment ya kusema lazima tuweke sheria ambayo inaweza zingatia maneno ya election ikuwe sawa sawa, ili maneno ya audit ya election ambayo iliyopita isije ikakuwa ni jambo ya kuzungumzia tena na turudi nyuma. Raila na kikosi yake ya Azimio wangoje 2027. Girifotera Inoro TV getwa Karo Kinyugo Mwaura. Aikari Esilalai Kajiado aikari matura macio ma munosho wa Kajiado gatakatini ni maraikara na guoya wa gutharikirwo ni njogu 10 iria irariunga migunda-ini yao. Aikari maugite marumania na kuinuka tene nduma itanaingira niguo gwithema tharikira cia njogu icio, makiuga ati ni itwarite kana ni imatwarite hathara nene thutha wa kumatharikira na gutharikira nginya mimera yao na kuiga miturire yao hatikaini. Helen Maina no horo makiria. Aikari aitura ria Esilalel Kajiado ya gatagate maroria ruhonge rwa kurira nyamu cia githaka KWS kumarobo ye niguo matige kurokera kivarua gia kuigata njogu 10 iria marauga ciambite kambe itura-ini riao na kuiga uturo wao hatikaini. Mugunda-ini wa murimi umwe kuria mweri umwe muhituku mimera ya nyanya, mboga na irio ingi irarirukite kuriruka riu ohana kiharo thutha wa njogu kwananga mimera yake na kumutigana hathara nene, agitigwo tu kwirorera indo cia urimi no thithino yake yothe igakorwo yuriire thi. Shamba tumetumia zaidi ya 400,000 na hata hujapata hata kitu. Ndovu wameingia wakafamia wakula kila kitu. Tulibadilisha mifugo, tumeona zimeisha, tukazileta zile mabakisho tukaleta kwa mashamba kufanyia irrigation. Sasa kufikia wakati huu wakakuja mandovu wakakuja wakafurusha wakakula. Kurigania na mugunda wa mbere ni mugunda uyu ungi wa nyanya, arimi mekireire kio gutumberia mimera ino ona gutuika mari na kieha kiumanite na mathirikira ma njogu kuria marauga maturaga ihenya magitengerania na nyamu icio muthenya na utuku. Tunaishi na wao hapa usiku, tunakaa na wao hapa mchana. Wanataka kukura mimea juu hata ukiangalia kule huko kumekauka, mahali wanapata green ni hapa kwa shamba. Sasa sisi ile kazi ngumu ni kuchunga. Watu wengi wameacha kulima kwa sababu madovu imesubua, imekula mashamba. Hata ukitaka kutoka hapa asubuhi huwezi toka. Njogu icio 10 iria iratuika iregeire itura riu ituikite kiriro kuri aikari, makiuga ona arutwo ni marathinika guthie cukuru na kuinuka amu maraumania na guthie cukuru macereirwo na makainuka tene. Inabidi masomo watoto waanze kufika tukielekea saa 3 kwa sababu ya hao ndovu. Vile vile walimu nao hapa unapata hata kurauka uweze kufika hapa mapema unaogopa. Ikifika saa 11 sisi wote tunafungua kwa maboma, hakuna kutoka. Hata saa zingine wanyama tunaogopa kwenda kulete juu ya ndovu. Ndovu wamejaa hapo wanatusumiamua kwa kauli moja kwamba hatutafungiwa na wanyama ambaye wenyewe hawajali, hawakuji kuzitoa na watusikizi tukiitana. Njogu icio iratuika ciunite kuma runyanjara rwa nyamu rwa Amboseli niguo gucaria mai na nyeki kurumirira riua inene riria riarite gicigo-ini kiu. Handu-ini ha Inoro TV, njitagwo Helen Maina.
Tuthie mwena wa Kiambu kuria ene migunda iria yahutirio wakini wa barabara ya Western Bypass iria yumite gitaro guthie Rwaka maumirite barabara kwiaria makiuga matire mariho mbeca cia kurugamirira migunda iria marutire miaka iri kirumaniririo makoretwo magithiururuka mawabici-ini ngurani ma thirikari no matire marataithika makiaraniria na mwandiki witũ wa mohoro kuma Kiambu aikaria maugite barabara ino ni yakirwo nekirika. Mihango barabara-inĩ ĩno ya Western Bypass ĩrĩa yumĩte gĩtarũ ĩgathiĩ nginya Rwaka ĩrokire kũrũgama kĩroko kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Ene mĩgũnda ĩrĩa barabara ĩno yahutirio ĩgĩakwo makiumĩra gũteta makiuga matirĩ makorwo makĩrĩhwo ngarama ya mĩgũnda yao kũhutio. Nĩ makoretwo mandĩkĩte marũa na gwĩtwara wabici-inĩ itiganĩte cia thirikari magĩkaya na magĩteta nĩguo marĩhwo hathara ya mĩgũnda yao, no nginyagia rĩu mĩaka 5 thutha ũcio matirĩ marakorwo makĩiguo na nĩkĩo rĩu maumĩrĩte gũkaya na kwanĩrĩra nĩguo mathikĩrĩrio. Na hĩndĩ ĩyo twasainire maratathi mau marĩ between 2019 and 2020, but now you can see we are going to 2024. Ĩyo nĩ mĩaka ĩrathiĩ 5 ũrĩa twekĩirwo acquisition valuation ĩrĩa yekirwo mwaka ũcio na thaa ici ndĩgĩtwarana. Ithuĩ ũrĩa turenda atĩrĩrĩ MP witũ o ũguo twarĩte ũhoro mbunge rĩ akinyĩre ũhoro ũcio nĩgetha tũrĩhwo na nĩgetha ithuĩ tũigwo nĩ twaiganĩra. Caina magĩũka makĩmomora nginya kwao magĩtonya gwitũ mũgũnda, matonya gwitũ mũgũnda ngĩthikũrithio mbĩrĩra mũgwanja. Niĩ ndĩrenda mbeca ciakwa tondũ rĩrĩ rĩu ndenda rĩ na bara nĩ yatonyire rĩ na nĩyo tũgeraga rĩ nĩ ngũkĩrĩhwo barabara ndĩrakeneo njĩke atĩa nayo. Niĩ ndĩrenda mbeca. Waki wa barabara ĩno nĩ wakirwo na ihenya mwaka wa 2022 nĩguo gũtigĩrĩra atĩ nĩ yahũthia na nĩ yathathaũra ngari iria icingĩraga mũciĩ mũnene wa Nairobi, na koguo nĩ koretwo ĩrĩ ũteithio mũnene kũrĩ aingĩ arĩa maumaga mwena wa Mombasa Road makĩgerera Kikuyu gũthiĩ Rwaka na gũthiĩ nginya Thika, na koguo onokorwo ahũthĩria barabara ĩno nĩ marakenera nĩ atĩ arĩa barabara ĩno kũrĩa yagereire na mĩgũnda ĩrĩa yahutirio o nĩ matũire na kĩgirĩko nĩ gũkorwo nĩ mathamirio no matirĩ mahota gũikara wega thutha wa mĩgũnda yao kũhũthĩrwo. Na rĩu tũtũrĩte twetereire na indo citũ nĩ ciathũkirio, tani indo ciakwa ciathũkirio nyingĩ mũno, na ndathiĩ gũkũ kabete ndaribota makanjĩra nĩ megũka macokie indo icio na matiacokirie tondũ na kwĩna indo matekire vario kuma hĩndĩ ĩyo, na indo iria mekire vario ona ũmũthĩ ũyũ matirĩ marĩha ũrĩte njetereire. Hĩndĩ ĩyo mwĩkĩte valuation thaa ici kũringana na current price ya hĩndĩ ĩyo ya thaa ici yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩthiĩte igũrũ tondũ mũndũ ndangĩhota gũcoka kwĩyaka ũndũ ũngĩ. Koguo nĩ tũroria thirikari ĩtũrorere na ĩhote gũtũrĩha na ĩtwĩkire consider evaluation. Tũtwarĩte marũa o mangĩkinya mũgwanja, tugatwara Kenha marũa matatũ, nĩ tũtwarĩte marũa wa county commissioner, nĩ tũtwarĩte marũa kwa MP na nĩ tũratwarĩte marũa ona kinyagia kwa DCC. Twathiĩ kwa NLC matũcokagia gwa Kenha, twathiĩ gwa Kenha magatũcokia gwa transport atĩtianengere mbeca, na barabara nĩ yarĩkire rĩu nĩ kuma yarĩka nĩ mĩaka 2. Handũ-inĩ ha Inooro TV gũkũ nĩ Rũkũbi Kabete kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Wega Charles Gĩkunga, twambe tũhũmũke o hanini tu no nĩ tũracoka tũthiĩ na mbere na mohoro mangĩ. Tũgakũnyita ũgeni o rĩngĩ mĩtambo-inĩ tũthiĩ na mbere na mohoro. Gĩkundi kĩa atongoria kuma gĩtarũ gĩa Central Kenya nĩ meranĩire gũtigĩrĩra atĩ gĩcigo kĩu nĩ kĩagacĩra kumana na tabarĩra iria irakinyanĩrio nĩ thirikari ya Kenya Kwanza. Maugĩte nĩ kũrĩ na tabarĩra nyingĩ ciarũgamire nĩ wagi wa mbeca ona gũtuĩka rĩu nĩ icokereirie na rĩu makeranĩra nĩ magũcirũmĩrĩra gũtigĩrĩra atĩ itinakwama rĩngĩ. Marĩtie marĩ taũni-inĩ ya Olkarau kũrĩa manyitanĩire igongona-inĩ rĩa kanitha magĩtongorio nĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua. Ũteti wa kĩrĩma-inĩ no ũthiĩte na mbere na kũnyita mĩri, atongoria a kuma gĩcigo kĩu makĩhanda thutha wa mũnini wa President Rigathi Gachagua. Ciamo ciĩtĩkĩ kumana rĩrĩa ũyũ witũ aingĩrire hau project citũ nĩ irathiĩ gũthiĩ na mbere, na ũrĩa macontractor maracokire barabara Your Excellency
ureke matiko ime kuma mawira-inĩ macio ma barabara twanega guikara tukiaragia ruga ĩmwe nginya maendeleo maya tuletia gutiri akondeka akugweta bara citũ uthina mbere na kuririkana makiria bara ya Gĩta makiria bara ya macinarĩ na yeke ciothe itakĩrĩ Maugĩte bata wao mũnene nĩ kuona tabarĩra itiganĩte iria iratabanio nĩ thirikari nĩ ciakinyanĩra. Oho matongoretio nĩ mũtongoria wa rĩngĩ mbunge-inĩ ya bũrũri Kimani wa Icũng'wa gatagatĩ ga atongoria angĩ maugĩte kuona gĩcigo kĩu nĩ kĩrĩ na ũingĩ wa andũ harĩ bata wa thirikari gũtigĩrĩra nĩ gĩathukĩrwo mbeca nyingĩ cia gũteithĩrĩria gũkinyanĩria tabarĩra ngũrani cia ũthii wa na mbere na ũkũria wa matũũra. Contract iria iheanĩtwo cia mabarabara thĩinĩ wa Nyandarua County tafadhali to make sure contractors acio maikare on board. Ingĩhoya ona tukiaragia maria mothe turaria twarie maria mema gutwarithia bũrũri witũ na mbere na ũrĩa tũgũcokanĩrĩria andũ aitũ ta ũrĩa chairman atutongoretie ũrĩa andũ mekũgĩa na ũtonga no ũcio nĩguo deputy president hau nĩho maroretie maitho kĩndũ twĩtaga legitimate expectations nĩ mwokire gũkũ na president mũgĩtwĩrĩra maũndũ mũgĩtwĩra twamũikĩria kura nĩ mũgeka so nĩ tũra expect mũtwĩkĩre nĩ tũrakena nĩ tondũ maũndũ marĩa mwatwereire nĩ marathiĩ makĩhingaga ũmwe kwa ũmwe na Ngai nĩ aratũigua igũrũ nĩ tondũ twoire thirikari gũtarĩ mbura tũkĩhoerwo nĩ akorino andũ othe makĩhoya ũmũthĩ ũyũ kwĩna mbura tũrute wĩra na hinya tondũ ithuĩ twĩ hĩndĩ cia wĩra ũyũ majority leader witũ Kimani wa Icũng'wa no ũhũraga mũcarica kũrĩa bunge nĩ ndathiĩte wega akĩrara mawara-inĩ mũtikenaga tukauga nĩ njamba itũ tũkwendwo harĩa mũndũ waheo kanya nĩ president andũ a nyũmba ĩno itũ harĩa waheo karuta tũtakaruta rĩngĩ. Hĩndĩ oro ĩyo mũmbunge wa Kirinyaga ya gatagatĩ Gacoki wa Gĩtarĩ nĩ ateteire ũrũmwe wa President William Ruto na mũnini wake Rigathĩ Gachagua akiuga atongoria acio erĩ makoretwo makĩrutithania wĩra na njĩra njega. Tũtikamake andũ a Central kana Mount Kenya atĩ tũkĩũragia president witũ arathiĩte gwĩka atĩa na kũrĩa iria-inĩ na kĩmũtia kũmenya kũrĩa gwĩtagwo Karia gakĩrĩa ĩtĩguo na kũrĩa gwĩtagwo Kariaga na kũrĩa kwa Baba mũtĩkoria arathiĩte gwĩka atĩa nĩ mbũri arathiĩte kũgĩra ĩcoke na gũtirĩ ũndũ arathiĩte gwĩka ũndũ ũngĩ atĩ mwĩcirie atĩ nĩ arathinyĩrĩria Rigathĩ koguo mũtĩkĩigua mũkĩmaka mũkiuga atĩ Central Kenya nĩ tũrathinyĩrĩrio twĩ thirikari-inĩ ĩyo gatagatĩ na maendeleo megũka na njĩra njega ona tiga maendeleo ma CDF na ma county maendeleo mangĩ nĩ megũka. Ugĩte atĩ gĩtarũ kĩa Mount Kenya kĩna itemi inene thirikari-inĩ ĩno na koguo atongoria a gĩtarũ gĩkĩ magĩrĩirwo kũnyitĩrĩra thirikari ĩyo ndĩkae gũthingitha. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua njĩtagwo Peter Mwangi. Minista munene ũrĩa nowe minista wa maũndũ ma nanja wa bũrũri Musalia Mudavadi arĩ icera-inĩ rĩake wĩra bũrũri-inĩ tũrigainĩ wa Sudan ya mũhuro. Mudavadi ũrĩa wamũkĩrĩtwo nĩ atongoria matiganĩte angathĩ ya igũrũ thirikari-inĩ ya Sudan ya mũhuro nĩ erĩgĩrĩirwo gũcemania na President Salva Kiir kũrĩa ekũmũkinyĩria ndũmĩrĩri ya President William Ruto na marĩrĩrie maũndũ ma kũmatia ngwatanĩro gatagatĩ-inĩ ga Kenya na Sudan ya mũhuro hamwe na mabũrũri mangĩ kũrĩa Mudavadi acerete kuma atuĩke minista wa maũndũ ma nanja nĩ Uganda, Burundi na Rwanda. Tucoke gũkũ bũrũri-inĩ kũrĩa ũmomori wa nyũmba mwena wa Mavoko Athi River no ũrathiĩ na mbere ĩno arĩ thikũ ya kana kuma rĩrĩa mĩhang'o ĩno yambĩrĩirie. Thukuru ithatũ na kanitha makĩria ma ithano nĩ imwe cia iria imomoretwo. Mũingĩ ũrĩa ũraikaraga gũkũ ũrahĩkana na mahinda kũhonokia indo iria cia nyũmba iria imomoretwo amũgũtirĩ iria itamomoretwo amũgũtirĩ nyũmba ĩratigwo ĩrũgamĩte mũgũnda-inĩ ũrĩa ũrerĩkana nĩ wa kambuni ya East African Portland Cement. Nĩ itũra rĩrarĩ na bamĩrĩ makĩria ma 6,000 na kũrakĩtwo matuka, thibitarĩ, mathukuru na rĩu ciothe nĩ momore na iria itigarĩte iratara mathaa. Kũringana na kambuni ya
Portland Cement mũgũnda ũcio nĩ wao na mena taitũ cia kuonania ũma wa ndeto ĩno na kuma mwaka wa 2019 nĩ makoretwo magĩcabithia riboti cia kwĩra andũ mehũge kwenderio mũgũnda ũcio. Kuma mwena wa Mavoko tuthie Narok kuria atwarithia a nduthi tauni-inĩ ya Narok nĩ marateta nĩ kuongererwo gwa thogora wa maguta makiuga rĩrĩa yothe thogora wa maguta wathiĩ igũrũ famĩlĩ ciao nĩ hinyĩrĩrĩkaga kĩmũikarĩre na wĩkinaĩ ũhutanĩtie na wĩra wao wa nduthi ũkaingĩha. Maugĩte tigiti ũrĩa marĩhagia wa gatagatĩ ga ciringi 50 na ciringi 100 kũringana na kũrĩa mũthii aratwarwo nĩ ũgũkorwo ũkĩmatiga na hathara. Akui a nduthi Kalelei Lemayan na Nixon Mashere maugĩte matire na weki ũngĩ tiga kuongerera thogora wa gũkuana makiuga atĩ kuma mĩciĩ gũthiĩ kũrĩa marutagĩra wĩra marabatara maguta ma ciringi 300. Nake Daniel Gitonga augĩte gĩgũkorwo kĩrĩ gĩbarua kĩnene kũrĩha ngombo cia nduthi. Kwa uovu mwingi huo hata hapa ndio sasa geta itapatikana kwa sababu mtu hatakosa kukula, na ikikosa mtu atafanya nini akiwa kijana hana kazi? Itabidi anaingia kwa biashara baya na upotovu. Sasa hakuna kijana anaweza maintain hii maisha kwa sababu bodaboda ililetwa ikarahisisha maisha, kila mtu akaenda kazi, lakini vile mafuta hii imepanda hivi hakuna mtu anawezana nayo sasa. Imekuwa vigumu sana Jumakasa masawezi ingia pikipiki, hata mahali ya 50 saizi hakuna kwa town na watu wamesoea 50, yani ukimwambia mtu ni 100 anasema hapana, wanatembea miguu. Tangu asubuhi mimi sijabeba. Kabuni ya Safaricom nĩ rugũrĩtie ũtungata mwerũ ĩreta Safaricom Hook na muoroto wa kũhũra andũ ethĩ njeki ya ũhũthĩri wa technology. Mũbango wa kũrugũria ũtungata ũyũ ũtongoretio nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa Safaricom Peter Ndegwa. Na kũringana na Ndegwa, itanya rĩa Safaricom nĩ gũteithĩrĩria gũcenjia mĩikarĩre ya andũ ethĩ honge-inĩ cia technology na mĩeke ya mawĩra ma ũndũire mĩekĩre-inĩ ya maũndũ matiganĩte. There are 3 elements that we'll be doing for the youth. First is to ensure that they have access to the technology, especially the connectivity, ensuring the youth have smartphones on pay-as-you-go, other methods, ensuring that the smartphones are affordable. We are doing that. The second is ensuring that they can afford the bundles, the actual data that they need, and ensuring we tailor that to their needs. So if you are TikTok or Facebook, we tailor one. You can also have your own, build your own bundle. And then there are many other ways that we can ensure, as long as you access the internet, you'll have the opportunity to be able to leverage. Safaricom has come in handy very timely so that they can help us redirect our youth and to show them another way of surviving here on earth, because there's no survival for the fittest. So if digital world can help us, so be it. If these opportunities in the internet can give us a solution to the joblessness of our young people, so be it. Tuthi mwena wa Kitui kuria Minister wa Ũrĩmi kaunti-inĩ ya Kitui Mbaya Kimwele nĩ amenereirie mũtugo ũrĩa wehereire matũũra-inĩ ma Mwingi wa gũthĩnja bunda ithaka-inĩ, akiuga thirikari nĩ ĩracarania na arĩa maratabania ciĩko ici. Augĩte atĩ kahinda-inĩ ga kiumia kĩmwe makĩria ma bunda 38 nĩ cionekanĩte gũthĩnjĩrwo gĩthaka-inĩ, noguo akoria aikari mahũrage riboti ici cia wĩici na ũthĩnji wa bunda. Nĩ orĩtie mũingĩ ũmenyerere na gũtumberia bunda ta nyamũ iria ingĩ cia mũciĩ. Nyama kwa msitu ni mambo hatuwezi kubali. Leo watachinja mbuzi punda, kesho kutwa watakuja chukue ng'ombe za watu wachinje, na kesho kutwa wachukue mbuzi, na hizi nyama za punda hatujui zinaelekea wapi. Labda ziko hapa kwa moteli zetu tunakula huko. Juzi ilikuwa Ngutani, walichinja punda mingi pale. Leo wamekuja hapa. Sasa kesho kutwa we don't know wataenda kuchinja wapi.
Tuigire mathako-inĩ kuria timu ya mubira wa maguru ya Gaga FC niyo iyukĩtie ũhotani mbĩtĩka-inĩ cia gavana wa igũrũ cia wodi ya Wamumu gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea. Meshak Mwendia nĩwe ũteithĩtie timu ĩno kũiyũkia ũhotani ngucanio-inĩ ici iria cirĩ gĩkĩro-inĩ kĩa ngurubu kuria o timu ihenya-inĩ rĩa kũhotana mbĩtĩka-inĩ ici kuria timu hotani ĩkainukia ciringi milioni 1. Athaki nĩ makenereire mbĩtĩka ici iria marauga ati ni iramateithĩrĩria gũkorwo mena maũndũ mangĩ ma gwĩka handũ ha kwĩingĩrania na ũhũthĩri wa ndawa cia ndũgũgio. Game yuma njega onakorwo nĩ twahũrwo 1-0 ũndũ ũrĩa tũiga kwĩ gavana witũ Anne wa igũrũ nĩ hongera nĩ gũtũretera tournament yawa na nĩ tũkenete tugacokanĩrĩra mayuthi kabira tũgakahutia hanini. Game ilikuwa fine. Tuna appreciate governor aendelee tu kuleta mambo hivi. Hiyo 1 million tunaiendea kama kawa. Game ilikuwa fine. Manze tumefight. Rising Star oye. Game iko fine, manze amefanya poa. Sasa hii tungekuwa kwa maklabu tukinyonya pombe, lakini sasa tumepatana hapa. Tũrĩ mwena ũcio wa Central gĩkundi kĩa athaki a Ndati kuma kaunti cia gĩtarũ kĩa Central nĩ magomanĩte taũni-inĩ ya Nyahururu kũrĩa maratabania mbĩtĩka cia mũthako ũyũ. Nĩ mbĩtĩka cia thikũ igĩrĩ iria irehete athaki athuri na atumia magĩcindanĩra kana magĩcindana gũikia mĩgwĩ ya Ndati. Muthako wa Ndati nĩ ũrĩ mwago kũrĩ andũ arĩa maũhĩmbĩirie ona gũtuĩka nĩ muthako ũtakoretwo ũkĩnyitĩrĩrwo nĩ thirikari cia matũra ta mathako mangĩ. Athaki a Ndati kuma gĩtarũ gĩa gatagatĩ morĩtie ministry ya mathako kũhũra njeki muthako ũyũ o ta ũrĩa makoretwo makĩnyita mbaru mĩthako ĩrĩa ĩngĩ. No njũrie thirikari ĩnyite muthako ũyũ ta mĩthako ĩrĩa ĩngĩ twathiĩ nja na ithuĩ twatũngwo. Ta rĩu kũrarĩ muthako ũcio wa South Africa nĩ ũrathiĩtwo na tũrathiĩ Embu. No twende thirikari gatũrũgamĩrĩra muthako ũcio wa Embu tondũ muthako wa Ndati no ta mĩthako ĩno ĩngĩ. No nyende ona gavana agerie ku promote wĩra kĩrĩa andũ aya Ndati nigetha mahote gũkũria taũ nigetha muthako ũhote kwendwo nĩ andũ magathaka andũ makerutĩra mũno na biacara igakorwo cigĩthiĩ na mbere. Kũringana na atabania a muthako ũyũ, mbĩtĩka ici iria itabanĩirio mũkawa-inĩ ũmwe taũni-inĩ ya Nyahururu ikĩrehe hamwe makĩria ma athaki 300 kuma gĩcigo gĩkĩ. Nĩ atĩ matanya ma mbĩtĩka ici nĩ kũrehe athaki a Ndati hamwe na kũgĩa na mweke wa gwĩcanjamũra. Simon Macharia na Naftali Gĩcohi maugĩte mbĩtĩka ici irongoreirie kũhe athaki mweke wa gwĩkenia na kũnyihia meciria igũrũ rĩa moritũ marĩa makoretwo magũmĩire andũ aingĩ. Muthako mwega turutagira stress body-inĩ na nĩ ngenaga mũno ngĩthaka darts ngagĩa na exposure ta rĩu twĩna Mount Kenya Darts nĩ mokĩte gũkũ Nyahururu gũkũ mũkawa wa Hippo Points. Koguo rĩ muthako nĩ ũrehaga andũ aingĩ mũno tondũ muthako nĩ wendetwo na andũ aingĩ mũno na nĩ ũrehaga andũ aingĩ mũno haha nĩgetha mahote gũthondeka ama gũkũria taranda ciao. Tondũ rĩ ũngĩrora muthako ũyũ rĩ nĩ ũrĩ na andũ akũrũ nĩ ũrĩ na andũ ethĩ no the tũgeragia gũthaka hamwe. Nĩ muthako tuonete ũgĩteithia andũ ngũrani kuma ayuthi aitũ atumia athuri na andũ aingĩ. Marahinyĩrĩria andũ aingĩ kũhĩmbĩria muthako ũyũ makiuga ndũrĩ mũthutũkanio kana mĩhaka. Ũndũ rĩrĩ matiũĩ no ko meciragia muthako ũyũ ũthakagwo nĩ arũme no ingĩmera ũthakagwo nĩ andũ othe na nĩ muthako mwega mũno. Ũngĩrora ũguo none kũrĩ andũ akũrũ na kũrĩ andũ ethĩ. Kũu nĩ tũkoragwo na kategori igĩrĩ cia andũ arĩa akũrũ na andũ ethĩ nĩ ũndũ wa youth arĩa magatwera muthako ũyũ ithuĩ twaritaya. Muthako ũtige ũmenyekane thĩinĩ wa county government nginya national government nigetha andũ mahote gũteithia andũ a Ndati. Challenges iria tũkoretwo twĩnacio thĩinĩ wa Mount Kenya region nĩ challenges cia kwaga sponsorship kana wafadhili mago to support thĩinĩ wa muthako ũyũ. Ngiribota Inooro TV kuma taũni ya Nyahururu gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia njĩtagwo Peter Mwangi. Kirabu kĩa Nyeri Black Stars gĩkang'ethanĩra na kirabu kĩa Rware United mbĩtĩka-inĩ cia final cia Talanta mtaani. Naguo mwena wa airĩtu timu ya Hummingbird FC ĩng'ethanĩre na Fresh Ladies final. Mbĩtĩka icio igathakwo mũthenya wa gatano kiumia gĩkĩ. Black Stars ĩraingĩrire finals thutha wa kũhota Classic FC na bao 2-1, nayo Rware United ĩkaingĩra finals thutha wa kũhota Nyeri Super Spurs kũgerera mĩkwanjo ya penalty. Martin Munene na ũhoro makĩria.
Nĩ mbĩtĩka cia Talanta mtaani kĩharo-inĩ kĩa Rũrĩng'ũ final cia mbĩtĩka ici igĩtanywo mũthenya wa gatano kiumia gĩkĩ, kĩrabu kĩa Nyeri Black Stars gĩgĩthaka na Rore United, naguo mwena wa airĩtu timu ya Hummingbird ĩthake na Fresh Ladies. Ona mbĩtĩka ici igĩthiaga na mbere, thirikari nĩ yũrĩtio gwĩkĩrĩra ũhoro wĩgiĩ mathako nĩguo kũgeria kũnyitĩrĩra iheo iria irĩ matũũra-inĩ. Tũtwarehire tournament ĩno ĩretwo Talanta mtaani nĩ kũhe imwana cia Nyeri nabathi mahote kuonania talent yao, tondũ nĩtũrĩkĩte tũkamenya atĩrĩrĩ Nyeri kwĩna talent na ndĩraheo platform, so nĩkĩo twokire tũkĩona twanjĩrĩrie tournament ya with age limit nĩguo tũhote ku identify ciana icio kuma different area. Ingĩhoya mũndũ wothe wa Nyeri ũĩ nĩ arĩ na ũhoti, ingĩmũhoya oke support mũbira thĩinĩ wa Nyeri, thĩinĩ wa kaunti ĩno itũ, tondũ nĩ kwĩna andũ aingĩ mũno na kwĩna talent thĩinĩ wa kĩharo gĩkĩ. Mbĩtĩka ici irĩ kĩonereria kĩa iheo iria irĩ matũũra-inĩ na mũno cia airĩtu, gũkũ thirikari ĩkĩũrio gũkũria mũthako kũrĩ mwana wa mũirĩtu. Wa airĩtu Nyeri nĩ ũrekereirio mũno, na gĩtũmi gĩa kũrekererio nĩ gũkorwo tũtirĩ na opportunity ĩyo ya gũthaka. No the reason behind it nĩ tondũ wa kwaga funds. Most of the time ũkoraga timu cia airĩtu citirĩ na tigiti wa kuma gũthiĩ constituency ingĩ, na nĩ kwaga sponsor. Nyeri twĩna talent, airĩtu mena talent, na ũrĩa ingĩũria na ingĩhoya nguma thirikari nene tũcoke tũke kaunti itũ ya Nyeri twambĩrĩire na His Excellency Mutahi Kahiga, no tũhoe mũno agerie gũ support girl child mathako-inĩ. Oho thirikari ĩgĩthingatwo gwĩkĩrĩra harĩ kwagĩria iharo cia mũbira, tondũ tũngĩrora ta kĩharo gĩkĩ kĩa Rũrĩng'ũ kĩna timu nyingĩ mũno. Thaa ici tũkinyĩte timu 5. Angĩkorwo no gĩthondekwo na tũgerie kũheo iharo ingĩ na ithondekwo iharo ingĩ mũno, no tũkene mũno. Kaunti ya national nĩ he sport kipaumbele, tondũ ta rĩu ũrĩa ngwĩria atĩrĩrĩ sport is no longer a hobby, it is an employment. Ta rĩu ngwĩria atĩrĩrĩ tũngĩrehe sport ĩkorwo active area ĩno ya Nyeri, one thing there is what we call economic change. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Nyeri, njĩtagwo Martin Mũnene. Hau niho tũgũtirihĩra mohoro maitũ ma Inooro mĩaraho. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wangeci wa Mũriũki. Tinda wega.